tukiingira haria tuga ni kipindi cha lala salama thiini wa tabara ya Kimuri ndakonda maka muno ati mieri 6 urariho ciringi 800 o mweri he mushara he mileage tatwire ati mwina to break it down mundu akariho mileage allowance kule me kureho ala me kunene the highest 1.8 utalamu lamu ni 1.8 no vista na kugura kunene 1.8 1.6 me kureho no the whole na ku na kugure 1.1 yeah 1.8 icio ne besha cia mileage na mileage minute atia to no rathi service kuri ki kuri muingi every week ni urathi andu amatithiaga iyo ni kuruga sheria na ni kuna watho na akogwe corruption iyo ni okay ni we corruption hebe shege ciukaga ni makeheo nyingi igicitagwo cia my generation marginalized atendo me kuria harine makurio nigatha tuiganane otora hingo ya hekanyamu hingo ya moi kwa siasa jego gati barathi rogame fuda chape gati hebe shege citagwo equalization yani tadu inywe nituhenetio tukarwo tu iguru ri mutuike ikuo koguo makaheo billions moyo yo tuiganane ijo ngwa mbeca maita matatu ugirora tari urore mbeca iria nyingi ira signed the other day cia bururi uyu cia guthondeka dam na uyu akirira ini iyo ya dam mbeca icio iraheirwo arithi a ng'ombe ti uru kurehe andu no mbeca irahe dam icio kura irathire mo irorete kundu kuriku irorete kundu ku koguo karo hati na igunda uga na niguo ngoya toro na tugeithanirio haha twambe tutige haro ya nja ya thiini twambe turwe haro eno yake ya nja nyumba itu ri igutigwa atia na iguikara atia tandu riu ri gwoka kuhura kura ri you see mundu urenda kurongo ni president ugo ni rutongo ni ira you see gutire kanyamaga aga gutegera mundu andu makaigua kanyama gaka tugukinyira wakindu kwina ngwa cie muthuri ati ino ni aciana no ino ni itu no ri ugwati wakwa ni riri na ni hongoria my brother haria toroyete riu ri issue ya who can be a president tegire uko tuna problem na tandu na yeye gekatia ikaheana kura haria twagire uko tuna problem na hore uri no kanyitirira kura citu na no ka bargain on behalf of our vote na andu aria twina Rift Valley na nigikuyu ri ite cia heano ku matiandikagwo borithi matiagwo CD basari matiandikagwo mawira county nicio tuka mahende manyu ni mahugo yes are you seeing how can we argue on those bases when they go jili wa Rift Valley toro makajuria ku ni atia tungipanga na tandu kura cito ikoragwo ni swing vote kundu kuingi ni swing vote no ri tukameshuria ate hane kanyama nigetha tukiuge atiriri kura ithuiri nitukumuhe no ningiri mucoka mathaa 19 mweri wa 27 mugatuheki aria me Mombasa manegotiate uguo aria me Rufeto negotiate uguo tandu wali kana toro hingo ya nyunyuiri western population ya nyinyi muno na mari na itinya cia minister nima inyanya mugwajaga inyanya cia minister inyanya bukusu maroka kanyume ukakauga sisi ni bukusu Even in Ford Kenya. Even in Ford Kenya. Even in New Ford Kenya. Even in Watiliki. Even in Wasabot. Ite inyanya. Kuria kwa igo katiriri. Tukinegotiate se Rift Valley to 80. Mwe ko negitiri to tuna nambari. To tuna akwe 2 million all of the vote. Umwe na ginyona minister inyo kwe. Tutiri minister tutiri kindu. Tuone riri. Tuone icio tunegotiate la meko ntukumwe nona itukuona ki. Wanyita inyu na nyi sendo goko mwone kana ngokuona kai muge ko plus muge ko arike no ko kito muge ko tugiteitheka kula Rift Valley torwe na andu ake ku ni de na andu akwa na me central uri oge na andu ari angi koguo I think on this budget politically ni no juge to sisi bare no twinayo ya kugohoro wa tanga ya kugohoro wa kieleweke ona igithia ta on political na itigiro mari tucokanire ithuothe inyuothe tuikare thi second tukirikia no hoe president witu kindu kimwe ni araririe wega muno hingo ya mahoya no he handu to ni urakwa ni kwaria uria kuri yuga mekeria ndi nayo iria ndigaritie niyo minyinyi
akwaria maundu maigana maundu meri president aririe wega muno no he andu ingenda kumukosoa kana ndimwikire meciria makwa urendere ciria nero kuja to reduce kidogo siasa for you know kure which is good and I agree with him no guti mundu ena mandate nie ndi na mandate mwana tole na mandate macio he has the mandate de maguta niete andu a both sides oke media ni one andu mone akimera ndikwenda haro ya kugoji na korokoro ici cianyu na toro we toro ndikwenda siasa icio we ngujiri ndikwenda siasa icio we ruto ni twacindire nawe erereira uyu ni twacindire nake tondu kiu ni argument ikoragwo iho ni twacindire nake no na ruto menye atiriri uyu twamurehe nundu wa thayu wake wa bururi onekane akiari uguo he will solve this problem even one day kugoro athi na mbere na gukira that big problem na andu angikinya ai gucokereria riu tukahingicwo riu twathi gutara andu ni turathi gwika atia ciatukana uguo ri na kora ni tukirio kanyama ga kunegena ati nginya ni na totwoka no twambire kurutana na machati maundu ma kuri ari tukariganirwo matwagire wika atia no ni mucokire mwathika ithu tuli athuri tucokire hamburi ni muhoretie nyumo wa kumuria ni muhoretie ona ukorwo andu kihoretie no ni ni gutuma kuri muthuri utagwo njoraga wa mbura kiuria kiu ndugakira icio muthuri titoro tukirikia kiugo giaku especially kuri andu riu wira wa irrigation na interatinda tukira andu handai miti cokereriai mazingira manyu ukirikia ukwira atia mwiroreri mwiroreri no njere kumwira atiriri he kiugo wangujiria gweta na ningwenda gutethereithia hau ati ithuĩ tũĩ nyũmba ya mũmbire nĩ tũkwĩra mũndũ ũgatwĩra atiriri tũkwĩhoka tũkũnegotiate atĩa niĩ harĩa ndĩrĩ na nĩho tũdivaga nake rĩ niĩ njugaga atiriri gĩũka 2022 rĩ mũndũ ũrĩa placed wa gũgatwĩra ũrĩa tũkũnegotiate rĩ nĩ ũũ the president na tũtingĩetha mũndũ ũngĩ tondũ gĩkinya 2022 rĩ president agakorwo agĩtiri no agakorwo president na hatigakorwo na vacuum na rĩu rĩ tondũ hĩndĩ ĩyo tũrathurana no ũgakorwo ho rĩ nũ ũngĩ tũngĩthiĩ gwetha na twĩna president gĩtĩ-inĩ atĩ ũngĩũka tũthiĩ atũrehe tũcokanĩrĩre na president yo kũu ithuĩ tũmaintainaga atĩrĩrĩ nĩ tũtige gũte mathaa tũkĩaria ũhoro wa atĩ no twethe mũndũ ũngĩ Uhuru eho tucokanire uguo Kimani aroiga ri twambire kwaria ithuĩ ri maundu maria ithuĩ mangĩtũteithia ri nĩ marĩkũ twambe twĩtĩkanĩria atĩrĩrĩ mũndũ witũ eho na nĩ agakorwo ho rĩu nĩ tũcokanire tuge atĩrĩrĩ haha tũrahũrwo kuma na nja ri census yoka tũrĩa ingĩ tũgakorwo tũtiraheo resources ri tũgũthathaũra handũ hau atĩa na tũngĩthiĩ ũguo ri ona Uhuru gĩkinya 22 ri wĩra wake wakorwo wĩ mũhũthũ mũno nĩgetha tuge atĩrĩrĩ ithuĩ turenda kina na kina na anga tũtirĩ na kĩndũ kĩu rĩ we are not going to play the game na hau ha gũthiĩ katiba gũcenjia katiba harĩa andũ marahũthia ũhoro ũcio atĩ andũ nĩ ite maretha titi kwĩna maũndũ maingĩ mũno macio Kimani aroiga mahĩtanĩte tũgĩtiriha magĩrĩirwo gũkorwo magĩthondekerwo hau ona itĩrĩ cigĩũkaga wanga one heo ikio gĩtĩ kĩmwe kana igĩrĩ kana ithatũ rĩ it is neither here nor there njoke ndikie na kuga atiriri njire andu a gwitu na kuria mucii ningakorwo na mahoya ma gucokia ngatho ni undu wa kwa appoint chairman wa National Irrigation Board muthenya wa kiumia o gwitu gicagi asante caci iria ndabatithĩirio na kuria ndoigire kirera ri ni kuo ngakorwo muthenya wa kiumia ni tugakorwo ndi wa mutaratara tugakorwo na atongoria ingi na ndi ndamu invite muri eri no Kimani na mu invite no angĩenda gũka ri no oke to ndingĩmũingata tũrĩkĩrie hau tukana ndo magĩithanie marĩ eri handshake ni wewe nitwacokia ngatho asante sana nituma na mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri na ningĩ tuma na mheshimiwa engineer Joshua Toro gĩkĩ nĩ Kimuri na twenda tukaria maũndũ maya rĩrĩa tuona twenda gũcokia andũ harĩ discussion irathiĩ na mbere hwainĩ tũgũkorwo twĩna Professor Ngũgĩ Njoroge na ningĩ Michael Njenga na niĩ Ndĩritũ Ihũra thĩinĩ wa tabarĩra ya Kera twarie ndeto ici nĩguo tuge
mugambo gwetagwo nĩ mũgĩkũyũ atĩ yanjaga ira na ihenjene yanjaga maĩ na ihenyene. Mũgĩe na mũthenya mwega. Mũtindie thayũ ng'ongero rĩ magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.